ndingimenya maundu mao wega no makire undu ire wao no kurumwo na githungu andu na ta ndiani ora kirumi giki gia gwitwo seji neguo ndiani ora kas kas no utigeirwo ati na githungu ati ona gitiana ta kina hinya ati you'll never ona Malaysia athungu memwe na athungu guko na ne mali maundu ire mao mangi moru muno me maundu maingi biu mungu turacaman ne mali maundu mao mamwe marikerirwo no ngiona make ndio matari no tamari kumasi ona kwe magogona mangi mana ku kwao turacamanite nake gai ni este githungu kiria broken ele kwenda gituo karangwe keho muthungu ndwito kole giti document buru waragia githungu ai na dagi yethere na ku magire oku dagi mucinda githungu taru ni ndauga kiria back and forth no ati doi ati amatietikitie ati no akaiga ui te gai akorage muthungu wako kamera kadara ene imagine ati matiwe no hingure kanua ati we na irio wikire ingi tuambe omerie icio imagine ati taru ndikuria chapo ndikire savasi no metofoso ati joke ndie savasi ati runya bendie boso ithire ti joke ndie savasi guthufaneria magika uko ikigire magiko mari ataramu akuri aguthufaneria eka muthungu joe gokire guko akeyo indo ciothe koya nite na ready eni kangane ko kamenya kure mitura yagira wega gatari na indo gatari ona ki no ti athungu othe makeragia githungu koguo no korwo cio wacemanirie nake no korwo ni wa kuma bururi ungi waragia ruthiomi rungi haria handigithagia hanini ri ni ta ndonire mucemanio wa president wa Russia macemanĩtie na president wa China one mo Russia no ne mo China na ne malaria no gacoka kamenya matiaragia emwe kwa emwe makoragwo na kamundu ke hau ga gutaura kamundu gaka no nginya karorwo muno atikanywe vangi atikero niet tondu gatha kunywa vangi riu ni kana ni tuge ni kana Russia kagi kinywa vangi gatikwira president wa China uyu igana we ndangenda gukuna no kayane no kauga kiundu gitari no meriririe gutari kamundu ko ni karoragwo muno undu ungituma karorwo kamundu gaka ri umenye aya makeria ma president ko keno horo wothe kamundu ko mungi kanyita mungi menya thiri ciothe cia riu kagitagirwo taya kagitagirwo ta munene eni mungi kahinyaga yo kiuga uria Putin athukitie githithio igakona eni ne kamundu kena thiri nyingi muno karoragwo muno kaona gwicio na kangejua johi abanywa joyi makaropoko anywa joyi karugamiriro kanirira miatu karugamiriro ni KGB ni na toinoke ni neo niko inoki anywa ki wewe mwana mama no ko bwere chana nayo kabisa na tiforithi nyumba tigana ina mutu tiga otiothiaga nyumba ukoraga ginya kwina marato kou mama maguoya na Kenya matakire raheirwo giki turaheirwo ke gaun giki gya episode ndege gaun ati we rute nguo ciaku ciothe we hotore ke gaun utoi ni kiau ati kinya ni kira kuigana ati haya ni kindi gaun ni nyambi thambe we wika ikarangitwo kaigwa mundu anokumura ni urona murango wa bao uria uikarite no uringe no kugo ume rukungu mundu ekiona kiara kimwe ume rukungu emana ta kwa muhujia ni akorire actually ni mutino tondu kwi maundu mathiaga uguo ekorire kiundu-ini giki nyumba tarihaga akinyite handu ni endaga wo athie US na ni akendaga tuvia he dada onaga kuu kanitha-ini na dada yo ni amwaragiria wega muno na ndamiuwi no numaga ikorwo ni mamenyerana dada yo kimwe ni kumuhe ngiri 100 wiguite no akeheo ngiri 100 ri ndogutiga ithe ndokiuga ni sawa no muthenya uyu uri akimwira atiriri riu uri ona ndino kana mbeca icio ciigire mucie
Muhunjia akiuga after service ni ngumenya agikihunjia akirekia mathaa 10 mwanadada akimuhurira akimwira okai ukioe mbeca muhunjia akiuga athie ri agikora ni kanyumba ka gorofa na balcony ni arona bara akimwira kindehere mwanadada akimwira ndungikinya hau pastor serious ile wage ukiingira igira agikiingira aigira kireherwo kamucere muhunjia akirume itorio riu ri mucii ndugikuaga ngaguro akirerwo kamucere nake mwanadada akiingira na hau thiini muhunjia anjiraga arumire iciko igiri tu cia mucere okay aruma giciko kia mbere ri mwanadada okuingite na thiini ni oimire akiumena tukuo twiho atoto turare kuria kuina ko turana muini uyu ana gukare te makoma na madaipa ari go no ga kuina na tokoria na daipa una kare manefi takarebe oterete na kagoti kaguti anyway agikiuma guo gucio no imiliona na tonina nini gukira tu muhunjia ni hindi riu arora amakari guhaiya imithaka yambia kai guguthiaga atia guku ona matiarite ora ngirigana o hindi yo ri aiguire hau nja wa murango atiriri ati ni guku atari ari gwo ni guku kwero kiri nona mirango ire kanyamu ga kuhingura wikagia guoko wina nja uhingure gakonji wina nja gana thiini riu urorete uguo kona guoko ni kwaingira na ni kwambia kuhingura na gutiretha ndui uria mundu toy nyumba etha gacuhi agathirukia guoko gutiretha kurwa gukonete na guoko guko ti kwa mundu munini no ndungirora guoko rore ciara guoko namba kenda wewe andu othe makiingira mabanga ambire kuhurwo kimande kianda mukonyo kahondera na kigamba gataruhi no kiamba kuhingarira mukonyo-ini kiau mukaigwa kakureta nu ta kuinguka mato akeba kuguthio haria akero kumbe guku niwe ukaga kumbe muhunjia niguo tuire urekagiria nginya guku unero ate acia niyo na ngoi ke uyu hana atia akirite hana atia ndutige agitio ngiricio igana riwe tigirigana ao thithirio kindu ta milioni ta igite mwe kana igiri no kogo ni ahingire nginya kanitha ucio ni tuge ndathire America kego yora kaburi kuria thia ndathire na ndimuonaga guku na ndamuona ri nionage na matarania ngamenya haria horo wagithukiire Nairobi no mimenya no motariaga tigana yo ona wetirwo kindu tiga kwanja we anyway haya gatheti ya People Daily ane gatheti na Gatonye ngi ndeto ici ciothe ni ugucithoma wega kahora wa download PDF na ndeto igua ati kiana gia Simba kati gwetirwo kuria Mero gitugati wan ndeto ndaigua ni rodo boy gitwo kiana gia Simba agene ana coka bururi ni muthenya wa Thursday yes na ndagicoka utuku ndagitikira timuhonokia wena ucoke tuko kundurerwo we ona ndege gikora ko tuko tikabauge yo nithie we ni ucoke na nikio tuigwa aracoka thathita riu ari haha nigetha acoke akionaga ndagicoka utuku agacoka muthenya wa Thursday mathaa thathita kuringana na uria turerwo na anagicoka wa Gachagua na nikia sendiania iria handite itina ko ciekate we ku ndiraigua raikara atari mucii ndamoni akihanda indo icio anoiga ati aracoka tondu ni aronire ithurano ni ciratangathirwo date ithurano icio no mwaka akorwo agicirwo boya ni kiaroiga ona ni arabangite anga guikara mieri iri ni ararengire thabari ni agugicoka na aracoka o hindi iria areritwo ati okana ugikinya uguo tukamba tukunyite nigetha utaririe maundu maigana ona maundu maria ukaratuika ni araritie megi ngwataniro anga kwi maundu macio ni marakiaritio nikenda kwa ndagicoka utuku he maundu meri njui Gachagua ndangihota gwika thaici ndagicoka utuku
akwenda gucoka muthenya nigetha maundu maria mangikika moneke na ndangio ona ungimwendege private ndangĩingĩra we ndangĩũka nayo ati akinya handũ one nona ũrĩa kwĩragwo ati watonga mũno thia na private jet ona ũngĩmwe private jet ndangĩũka nayo ekwenda ĩno ĩna andũ 400 ona gĩkone kũrĩa andũ ngiri no nĩ njũĩ nginya thaa ici ona ĩyo pilot angĩhũgũra amũrore no arũge nja cia ndege nĩ matatũ Kimera nose pipe atenenesa ni oro kama kiarege na pilot jiga hau anyway ndiraiguire manana akiuga kwi maundu maingi atethengia wa kunyitwo kuria koragwetetwo na utuka ninge kunyitwa ngadaiguire ninge kagutari ho ndiwi tondu kuretwa ngania kunyitwo ne gutariria ninge ngadaigua anga kindaiguire mukomeni akeria meri tararingana manana noiga ati ndege no yata kurorio Kisumu kana erorio Mombasa to ni kuratanywo agekinya ne agakorwo etereirwo ne arumiriri ake hihi nigetha Kisumu no akiagenda ukiariria kana Mombasa no akoiga ona giundu giki no gikorwo ni no gikwo nigetha anyitwo kuri arumiriri ake matari no gwiciririo hihi arumiriri ake mamweteire kiharu ni kiandege magicoka kuigwa ngani anyitwo no gukorwo kwina gathina tutiui tondu maya ni maundu marario ni ateti na ateti ni makiaragia maundu maingi no ngarigo ndege ungimitwara Mombasa ri na ti ndege private yaku ti ndege kwite mundu umwe kana mundu andu eri na Gachagua na family yake ni ndege ya thii magana maigana ona ringi magana tamana ri athia yake no kinya handu ukuma inconvenience na njira teyo ni undu wa oti uherithie mundu madioi koguo kaya to gucothiriria tuone gwenda kugweta maundu meri megie ndeto ino undu wa mbere ni ati Gachagua ni agire andu amwe muno especially the thirikari-ini oririkane ane andu moigite ati mundu uyu andu a Mount Kenya matinge mutambura atari gite-ini mundu uyu ndakani na kiumia kimwe gigithira akorwe muriganire muingatirwo ciri rwa tene ucoke uturekererie tucemanie nake kuria gicagi tumunine pio na nikio maiga mamwita wa Munyoro eto wa Munyoro handu ritwa riria wa Munyoro rituike ati riria mutu ati ni wa Gachagi ni Gachagi kao era gwatiru ni wa Gachagi kau ati ni wa rutwo national wa twaro Gachagi na akihimbiria ritwa wa Munyoro ritwa na bururi ritwa ria Munyoro ana bururi gutire mundu ona ura tae mugikuyu ni we Gachagi kia wa Munyoro na ngagwicoka gukiimba mibango ria yabangitwo gukiaga gukinyanira anga mundu uria wari athire na wiki imwe mundu uyu ni hindi agageire hinya biu mundu utendetwo nginya Mount Kenya mundu tari na arumiriri aingi tondu arumiriri aingi ni mari na mathina maingi makiambiria kuga hapana riu uyu niwe kiundu giki gia kuhagurwo na kuingatithio nikio kia mwaka koi maundu mokaga mahana tari ugwati na makoneka kari maundu ma uru na maundu macio ngai agacoka akamacenjia magacoka utuika ndemo mako mwaka ndungata ciake ungioririe Juthufu akiendio ukombo-ini no ko aibarathi-ini icio akiendio Misiri athi akiuragia ngai wareka nyone maundu maya niki oi ngai wandekereria niki dedio mane brothers yakwa no korwo ni amenyaga athie nigetha atugire ri angiraga kaite wega kwi maundu mokaga methi no muthi no maundu macio ti thina riu gukinyite handu gutiramenyeka wega ni Gachagua korwo America anga nikuo kwegega kana ni Kenya athie ri andu amwe moigire ni athie ona bururi ni ukugia thayo akwende uko reke ikarange na kuna no ko no ikare America muno riu ningi makambia kuga atiriri he okare tukamunyita America ni aririe muno ona makinyite handu matanamenya niko abatie gukorwo sawa ya America kana Kenya America ni araria muno na kwanja gakorwo ni araria o hindi ria America roiga he maundu matarathi wega Kenya ni tureciria horo wa ngwataniro riu nake riu ucio eko ni hindi araria na nginya ni aroiga atiriri ni nguruta uira gwi thirikari ya America mokoya aceru ni kiria gicoka kana acoke kane maramutu mugerire no mugeri ni kaba gicoke andu aria moigaga ni athie kugia thayo kuhorere riu ningi anga ningi anga kabe haha no na mundu urakugia homa na we gikiri kiundu kiramagia biu to ma oruma riu ngwiciria kuria magiciria kwega no anga kwa mweri kana Russia kwa mweri kuruta ku dikioi na no umenya Gachagua ku no tuone mweri nuthu harurukite aurigite turania maita we oje ni undu wa mbere undu wa keri anga Gachagua niwe Mung'Ethaniro anga niwe Mung'Ethaniro
Gachagua thaa icio guo ni tawe he's the new Raila Odinga uria watura aragia maundu na thirikari ikaremwo ni komo contain Gachagua eroro-ini iyo niwe Mung'Ethaniro kuma hindi iria athire aria metagwo vigo gwa Mung'Ethaniro matireka nginya kamucemanio kamwe tutikugweta maritwa no ni turamona mucemanio hindi ya Gachagua arariho kuma athie mweri mugima toro oyo ni striker wa timu yanyu ni ehera we ukoragwo ukienda gutuika striker handu we onanie uri ungithaka hindi iria muthaki ucio munene atakiriho ndurathaka gutiri mucemanio mari meka no hana ne jugo amwe makiuga atiriri nie no muhaka ngaro ndoroina ngo ndurakima ndurahua mwaki ndurathambia muiko ndurahua mwaki na wetereire irio ti no kaihura niki karigwa akanita Mung'Ethaniro ndikioi tondu Mung'Ethaniro ni wa mocire ni wa hohire ene wereke tweterere next week maundu ni magakorwo me maingi aya katugirikia na ndeto na gwiciria no tikumicokerera ringi muno ni kuri andu ngoretwo makiuga ngiona makiuga ehe Gachagua ona kuri America arathiete kaundu ati kawa ni kuhothithia mbeca ona ugithie kumuona angari nigetha utwike ati no ayuke kiamenekia DCP ni kuri andu maigaga no makoko wina mbia dikioi dio ni kiama kiriko ona iria ciena MPs dio ni oria MPs ya mushara ine ni marihagwo mbeca oro mweri ni matinagio mbeca oro mweri gutire kiama gitakoragwo gikinengerwo mbeca ni members koguo ende andu maroiga ati anga kiama giki andu ni maretio mbia matiroiga andu ni marahurwo magatunywo maroiga andu ni maretio na makaneana ucio ni undu wa mbere mundu mwe ndoigaga akiuga ati mundu uyu no muhaka urihe kumuona ri ta imagine nie ni ndakinya handu na ndakinya level ndiroiga atiriri wenda kunyona uke na ngiri na andu ni mararuta na mararuta na kwendera na ona ndire kindu kinene ndinakimane tondu riu ndona Gachagua ati akiri thirikari-ini kaundu kau karoiga atia kaundu kau karoiga mundu ucio ni akinyite level iho we oroiga ugo to korwo no ngitie andu 100 moke makuone matingiuka andu matiguraga kindu andu mathia handu haria hena value na ona he kindu kendagio goro muno na andu magatiga kia raithi makoiga mekwenda kia goro koguo gutinda andu bakiuga ati ni aretia bia ngani etagia mbeca agoke muona no makorute mbeca mutiabe moyuri andu marona hena bata wa kuruta mbeca icio nigetha mamuone niki niki giki gitumaga hagakorwo na ngari muthemba uyu no mundu akamitiga na ni araithi biu akagura ngari imwe ati no agura no igure tutu tungi I mean weta bawetia bia wana kanado ni megoka yegetho twire yegetho menya kaundu kau toka huthu ona tiga gwitia icio hihi kuratuika etagia wendu etie magana meri twire ni andu igana mekuruta no ko gutinda hau kiugaga ni meri tu ndiretia mu no ko bei ya waini naite ona ndwire andu na ndu ukumona free twire kana magoka tiri goka ke tulikie muthenya Friday tutiena na maundu maingi twenda gukuhuthia ndeto no tulikie na maria me ngatheti-ini ya People Daily maundu guthoma kahora wakorwo wina apu no thutha-ini twoko twina muthuri wa guteka muthuri ti wacira wa kivoi nigetha tukirore maundu megie unduire witu Raila Odinga kigumano-ini by the way atutayogite maundu ma Raila Odinga tondu ni urarikire mugeni wa gitio muthenya wa ira kigomano-ini giki kia Devolution ni twaigua uria county ciina manage maingi no ria county imwe gutari kindu ni kwina stand ni o county ona ni maundu bari hotete gukinyaneria haha standi ni habatie gukorwo hena county ni hotete kuoya maembe tondu makoragia maembe makaeka value addition matuonie njuithire mathondekete na maembe county tuonie angiko ni mendagia kahua na matwire kahua gaka ni ka murimi ni twathondekete maundu maria mahotete gukinyaniria mabata maundu mabata twaigua county imwe na gavana wa warokete na ngari mutongoro cia goro gutire ngari rari nguru ciothe koragwo cijeru andu aya matiguraga ngari cia Dubai akoni Toyota iguragwo Toyota Kenya standi yao na gati gake ati na TV na tuthimu twiri onorikanete mathondekete TV tete maroka kuonania TV na mathondekete na tuthimu twiri ati morio niki mutari na kindu gia kuonania ri makoiga twete ni TV no tutire na cable twenda gwikira muone county
Uti kindu marare nakio. Ngirenda igua ati marare na micoro, magacora Uhuru, magacora Raila. Ndio era marageragia gutwira tondu hariri. Wenda ku county ngima. No gucora. Ate county ngima kira muno ka gutuonia Devolution conference ni mucoro. Ate magacoka makaiga to thamaki twiri haria tumithie. Thene nyina na itho ao mena. Na matiratu kana thamaki iyo ri. Nio magitire AI kana magitu kane thamaki magitagira veterinary makiuge ici ni thamaki iria tuthondekithagia tugathecithia cindano ino thamaki tuthecegia tu count ni tuthecegia cindano ya vitamin ino ni yari raini gukiumithia thamaki ni undu munene kwe wana ati kono kia Devolution matu ni thamaki ni umithi kwi maundu mamwe bani baruri uyu ithi kwinaga gwi county assembly MCAs, you can MCAs aigana mathire bururi wa geni ati makone uria irima ria kiara ria njagu kai gwito jandaro irima rituire ria jetwo ni acucu cucu mejete marima ma gutekeko miaka 400 urabatara guthii bururi ungi he angi nao merega kwa icandege ati mathi kuona ikinya ria Jesu njigua bethe ndaiguite hau ati ikinya ria Jesu maiganania kuguru ati riu so no ona ikinya ria Jesu na mwarehirwo mbeca ni county mwana utena githomo ateitheka naki maundu mangi fani ni raiguire angi marahuthira ciringi milioni 9 kulipia generator ya ciringi milioni 3 icio ithatu iguru ni cia fundi ona ni urari watika mukimite mukigure njira kana ni gwito Nyandarua kwa klasa undi uguo ndino iganeko maundu macio riu kira makia ni ati ona kwina maundu maya marathi na mbere na no igua othe mathiete matithiete ati andu eri ona andu matana bata ni mathiete uraigua he county angetwarite andu 50 registration yo mundu ni ciringi 20 registration ni ika ni milioni no ngacoka ukaigua nginya turitu tumwe tutwaritwo tuthaka muno matikitwara uthaka no wa bata karathi gakarugamio haria gakaragia ati undu kangikwira wa bata no karibu togatiro ndungi koe wa county na nikararehwo mundu urarehwo pa DM ya the muno ni 5,000 kwa mwe maraheo ati 70,000 pa DM pa day iyo akirehwo 70,000 twitu tu tugagicokaniririo maundu maria marathi na mbere kwaje kaigwira side race ya kigo manogeke maundu maria marathi na mbere ungionio ni ngai no ugioti bururi wa Kenya ngomora so domunika haka igwa heindo imwe cia thira ukarigwo ka extra curricular nyingi gukira maundu maria mabata andu acio ne ona ira Odinga roiga tunengere githomo ati ginya githomo ginya gia secondary andu manemetwo ginya githomo kia nathari ati tunengere githomo gia kuma nathari ginya secondary tunengere county governments ai ekegwira gikohe hindi mathaa maitu ni mathira ndi kana githomo kingihana ni giathira kana atia imagine ati githomo na gitu ai gato kinya ona ku cigwa ciakete gitio cia national kwaje dio kana raida roiga manengero waki wa irathi kana roiga atia tondu kungikorwo kuratwika ati maneo ginya mitaratara maundu megie wandikani warimu maundu ginya maya mahutitie githomo muno ogigwa ginya mo ne marecetera tugeranio twao na twa county dio ya kungithie bururi anga no kuroga mongerogama gato kinya macio na mangi mengathiti ni ya People Daily ririkane maridadi motors mena sako mena nduthi cia thitima